ati nitukwendete muthamaki uri tha nitwagutia nitwakwambararia twiga we munene na we mutugithe witu wa matu-ini ni wega ni tondu wa hau tukinyithitie kuma riria twarahukire Jehova nituonete hinya na uhoti waku muthamaki uri tha Jehova ni wega ni tondu wa gutuhe kanya kangi ga guka nyumba-ini yaku Mwathani ona gukugoca na gutia na kuga ni wagiriire Mwathani turagucokeria ngatho tukamia ni wega Ngai witu ni tondu wa kiheo kia muoyo Mwathani gukomana gukira na kuona muthenya ungi muthamaki mwega Ngai tutiroya undu ucio ni wa kawaida muthamaki wa matu-ini no ni turoiga ni tondu wa tha ciaku Ngai witu urokia barara uria ugitiugiria muthenya wa muthe Mwathani ni wega ni tondu wa tuhe kanya kangi ga second service nigetha tuke twambararie na tutere twaria kwitheru Jehova ni twagutia muno ni tugukaribisha giongo-ini riri Jehova Mwathani gongona riri tukaria gutikirika niwe Mwathani ona ningiria gwitikirika kuu gwaku matu-ini ni turagutia muno na tukaiga ni wagiriire ni turagutia na tukaiga we muno na muthamaki mwega ni wega Jehova Ngai ni tondu kuri mekwendaga kuona muthenya wa umuthe ithe witu matu-ini matina wona muthamaki uri tha angi meta ida-ini matiramenya muthenya kana utuku Mwathani uratuika wa kumaringaringa na kumeka wega we wikaga maundu mega na ukahania Mwathani uratuika wa kumahonia na kumeka wega muthamaki reke maime kuu maiga ni makuonete Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi kuri muthamaki wa matu-ini matigitwo ni andu ao Mwathani umaririkane no meke wega we ohonagia mirimu ya ngoro Jehova we oheanaga hinya muthamaki uri tha uratuika wa kumahe hinya muthamaki wa gutura uratuika wa kumomereria muthamaki uri tha Ngai Jehova Ngai gutire Ngai ungi na gutikagia tawe Ngai reke makwihoke na makwirigirire ni tondu wika maundu mothe kia wega Jehova Ngai ni tuiga gutire tawe muthamaki uri tha Ngai ni tuiga gutire wina hinya ta waku muthamaki uri tha Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni turaceya muthenya wa muthi ni ndu wa bururi witu Mwathani ithe witu amatuire kugite mitiro ya barabara Jehova Ngai rugama na bururi witu muthamaki wa matu-ini ni turanenera kuri we muthamaki mwega Jehova Ngai gucia bara ni twaregana nacio thiini wa mwaka uyu thiini wa mweri uyu thiini wa ritwa ria Jesu ithe witu rugama na bururi witu na nigetha tuike wa kuonekana muthamaki ngoro nyingi ni icaite Jehova ngoro nyingi ni cithuthikite muthamaki mwega Jehova Ngai we wikiranaga hinya urekira ngoro icio hinya muthamaki uri tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni turenda gugutia muno rucini rwa umuthi tukiririkana kanitha witu wa Pcea Mwathani kanitha wothe wa Presbytery Jehova Ngai kuria guothe waruma muthamaki wa matu-ini kuria guothe marakugoca muthenya wa umuthi twamaneana na kuruwa muthamaki wa matu-ini ithe witu romekega no marathime Jehova magongona maria mararutwo muthenya wa umuthi Ngai reke metikirite gwaku iguru Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twaririkana elders aitu Mwathani twaririkana na reverend witu Jehova Ngai twamaneana moko-ini maku marathime na umeke wega Jehova Ngai ni wega ni tondu wira munene marutaga Ngai ni undu wa kanitha waku Jehova kanitha waku urugame na wihande thiini wa ritwa ria Jesu ni turenda gugutia muno na kuga ni wagiriire ona madikons muthamaki wa gutura Ngai wira maritu marutaga muthamaki mwega wewe utwitete na nigetha tugutungatire ni wega tukiruta wira waku Mwathani tuheane na ngoro citu ciothe Mwathani witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona muheani waku ni uria kurugama Jehova na nigetha ria kiugo giaku githeru Mwathani tuhoya ngoro citu cigie na handu Mwathani tugithikiriria ria kwenda gutwira muthamaki Ngai tuithai twangaptire ngoro citu turocihingura na nigetha cigie na handu thiini wa kiugo giaku muthamaki mwega tume hatuga ni turathimetwo niwe tume tuge hane tuge ni tuonekanirwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mokite hamoretwo ni hinya Mwathani aria makinyete muico muthamaki uri tha uratuika wa kumekira hinya Jehova aria makinyete muico mahe kiambiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni turenda gugutia muno na kuga ni wagiriire tuiga we muno na we mogereru muthamaki ati tondu tigane we Jehova Ngai wa matu-ini tutingekinyete ha turi muthamaki wa matu-ini ni tha ciaku na wendo waku ingihete muno Mwathani ni tha ciaku ituturagia Jehova tha ciaku ni citutongoragia thiini wa ritwa ria Jesu ni tuiga we munene na tuiga we mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ithe witu wa matu-ini macio mothe twakuhoya Ngai witu wa matu-ini twahoya utuigwa muthamaki uri tha Ngai tugugwatha muthamaki mwetha no ni undu wa tha ciaku Jehova thiini wa ritwa ria Jesu niguo twana tucia ngatho ithe witu uri iguru kuriamurwo uthamaki waku ni uke
ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa matwĩhĩtie, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, tuhorere Ngai witũ rohe. Thank you so much, praise team, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Kahinda-inĩ gaka nako nĩ kahinda karĩa tũkũingĩra ũhoro wa presentations kana kũinĩrwo nyĩmbo, na tũkwanjĩrĩria na Gĩthũngũri East, then the choir. Gĩthũngũri East. Jesu hakuhe omoromo-inĩ hakuhe gũka aiyĩre andũ ake, norĩo mwetereire ehithĩte kũna, ũcio nowe ũkainia thũmbĩ ya muoyo, na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ gũtwarana nawe o nginya mũico. Satani ehĩtĩra ndikanainie thũmbĩ, ndigĩmaka Mwathi tondũ rĩ muoyo, ndigĩgĩa na guoya tondũ wĩna hinya wa kũhotanĩra o hingo ciothe, na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ gũtwarana nawe o nginya mũico. Ngwĩhokete Ngai ndirĩ na hinya tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda mothe, wĩ mũrĩithi mwega hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya gĩkeno na hingo ciothe, na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ gũtwarana nawe o nginya mũico. Ndĩriragĩria Baba gũgatũũra nawe kũu gwaku igũrũ, gũtarĩ thĩna kũu tũkainaga tũgĩgũkumagia, twamenya mbara nĩ ciakinya mũthia, na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ gũtwarana nawe o nginya mũico, na niĩ nĩngwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe, tũthiage nawe ũmũrĩkĩire Baba nduma yatumana, rũgendo-inĩ rũrũ gũtwarana nawe o nginya mũico.
Hodera ikundi icio igere rũhĩ rwega. Nĩ kahinda kangĩ ga kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, twetwo nĩ Mwathani, etwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, ciana nĩ kĩrathimo, ciana nĩ kĩrathimo, ciana nĩ kĩrathimo, ciana nĩ kĩrathimo, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Yes, habari ya watoto. Mũrĩega? Mũrĩ okuo wega na Mwathani? Na ithe to mũrakĩrĩa wega tondũ nĩ mũhingĩte? Nĩ mũrarugĩrwo? Wega? Wega? Good. Mwĩna rwĩmbo mũngĩenda gũ present ta church school. No kũmũtongoria rwĩmbo. Ũmũthĩ nĩ tũkũmũhe rwĩmbo. Ithi inyuĩ mũtiũkaga service ya ĩkũ tondũ nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Nyinyi hamsikii Kikuyu? Can you read us with one presentation ya church school? Why? Just come. Moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu, moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana hashtaki rudi nyuma, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema rudi nyuma. Inachoma Inachoma injili yo, inachoma
kinachoma injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Last Sunday niliona mkipiga magoti wakati tulikuwa tunaomba. Can we do it again? Kutulia du, tukihoya. Kneeling down. Sawa, tulia idu tuhoe. Wakati wa presentation imeisha, mutulia du tuhoe siana. We kneel down, we pray. Yes, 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 yes. This is good, this is good. Rekei tuhoe twana. Mwathani, Ngai tha wa Mwathani witu Jesu Kristo, we mwene hinya wothe ni tuguguteya muno Ngai ni undu wa gutwenda na guturehe kanitha uyu Mwathani. Tugakena Ngai witu na tugocokeria ngatho ni undu wa gutuma ni tumire micii ona ningi waturehe service ino ya Gikuyu ritwa riaku rirogocwo. Mahoya maitu Mwathani ni urathime ciana ici ithie na mbere kuigua mugambo waku na kuwathikira ona ningi magicoka kuma hana mathie kirathi Ngai matuike agwathika na kwenyihia mage kunegenera mwarimu na nigetha maigua ria Mwathani umahaririirie through mwarimu wao. Ni mahoya maitu ati ona riu memicii Mwathani uthi na mbere kumeka wega na kurathima aya na aria memicii matanahota guka tikira kumatungatira mahinda maya merutha na rio ritwa riaku rirogocwo. Ni ihoya ria witikio twahoya tutikitie no watuigua wega-ini waku na muruguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe sana. Mtu ajipigie makofi wakati anaenda. Yes, yes. Ai, hiyo ni yako. Hiyo ni yako na ya Mungu. Yes, God bless you. God bless you. We love you. Thank you muno Elder Esther. Nondu wa kibindi kiu gia gututwarithia kuhoyera ciana. Kahinda gaka tukuigua manirira kana maria mari mbere itu tongorio ni our registrar Elder Toro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ma Ngai witũ nĩ mwega kuonania tũtigĩte nafasi ĩngĩ ya gũka nyũmba-inĩ yake kũmwĩra nĩ agĩrĩire kũmũgatha na kũmũkumia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngwenda ũrore wone atĩ Ngai nĩ agũtugĩte na wone atĩ nama nĩ tondũ wa wendo wake nĩkĩo tũkinyĩte haha. Njĩtagwo Richard na nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa ndĩmuonete arĩ Ngai mwega. Ngwenda kwambĩrĩra na kwamũkĩra ageni aitũ njũrie angĩkorwo twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Please angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũthurĩte gũthoma hamwe na ithuĩ ona hihi ndũkĩrĩga gũka no twende gũkuona na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ waku. Nĩ kũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩrũgama tũmwamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ ha mũgeni? Twĩ na ageni. Ngai arogacwo. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa mũgeni. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Nĩ tũkwenda tu thutha wa gĩthomo tũgĩe na kahinda kanini tu ga gũcemania nĩgetha tũkwamũkĩre wega na tũcoke tũkĩmenye marĩtwa maku ona kũrĩa ũthomaga ona hihi angĩkorwo nĩ ũgũka gũikara hamwe na ithuĩ tũgĩgũtarĩrie ũhoro wa gĩthomo gitũ. Nĩ kwoguo twarĩkia gĩthomo deacons nĩ megũkuonia harĩa tũgũcemania nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda kau. Nĩ ndĩ na ngeithi cia mũtungatĩri witũ nĩ anjĩrĩte atĩ ndĩmũhe ngeithi ciake nĩ tondũ ndarĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Athiĩte induction service ya mũtungatĩri Mũrĩgĩ, Reverend Mũrĩgĩ kũrĩa gwĩtagwo Kasarani na agakĩnjĩra atĩ ndĩmũhe ngeithi cia wendo wake arĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ no ũmũthĩ ndagĩkorwo hamwe na ithuĩ. Mwamũkĩre ngeithi icio ciake nĩ cia wendo mũnene ma.
Ano nĩ nyuma na apology ya Elder Ann onake kũnjĩrĩte ndagũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no arĩ o ũtungata-inĩ ena thayũ Ngai aromũrathima agĩthiĩ na gũtungatĩra Ngai. Gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtongoretio nĩ Canaan District thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na Gĩthũngũri East nĩo maratũtongoria thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Rekei tũmahe hĩ njega cia kũmwĩra pongezi. Nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire itemi rĩu na magatũtongoria wega mũno thĩinĩ wa service cierĩ. Mũthenya wa Kiumia mweri 21 wa April 2024 nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani gũkũ thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ na thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ, na nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩharĩria nĩgetha ũharĩrie ngoro yaku, ũharĩrie Mwathani ona kandi yaku ya gĩathĩ. Tũgĩũka mũthenya wa Kiumia tũke twĩharĩirie gũthengerera Ngai na gũthiĩ metha-inĩ yake nĩgetha tũthaithe Ngai atũigue na twende makĩria. Koguo mũthenya wa Kiumia nĩ gũgakorwo na ũhoro wa gĩathĩ na nĩ wega tũkĩũke twĩharĩirie. Nĩ tũmenyithĩtio atĩ bamĩrĩ ya Carlo Wanyua wa Spring Valley District atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao, mwana erĩkĩtie kũhurũka, na ta kanitha nĩ tũgakorwo na fellowship kũu kwao mũciĩ thĩinĩ wa district ya Spring Valley mũthenya wa kerĩ gaka gegũka mweri 16 tũgathiĩ fellowship kũu kwao mũciĩ nĩgetha tũhoe hamwe nao ona ningĩ tũhoe mahe support ona tũmomĩrĩrie ngoro ciao. Nĩ kahinda gakorwo karĩ karitũ mũno rĩrĩa ũtigĩtwo nĩ mũciari kana mũndũ wendete, na nĩ koguo nĩtũkũria kanitha wĩtĩkĩre tu tũgathiĩ kũu kwao mũciĩ nĩgetha tũkĩe na kahinda ga kũgatha Ngai ona kũhoya na bamĩrĩ na ningĩ kũmahe support ya handũ makĩhota kũruta wĩra ũrĩa wĩ mbere yao, na Ngai aratũteithia atĩ tũthiĩ tũrũgame na bamĩrĩ ĩyo na tũmatirire na njĩra ya mwanya. Kwa mũciĩ wĩtagwo Deborah Road, house number 203, house number 203 Deborah Road hakuhĩ na kwa Elder Rebecca. Njĩra ĩno wathiĩ harĩa mbere wakinya ha Elder Rebecca, Deborah Road hau house number 203 nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa Tuesday kuma 6:30 p.m. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na crash program ya especially ciana iria cikoragwo cirĩ mathukuru, na crash program ĩgũkorwo thĩinĩ wa holidays cia April, holidays cia August na marĩkĩrĩrie holidays cia December nĩgetha maharĩrĩke wega na makorwo magĩa na kahinda kega ga kũrutwo maũndũ marĩa megiĩ kanitha ũyũ na gũtuĩka mũkristiano mwega. Tũgũkorwo nao mahinda matatũ ndagĩtarĩria April, August na December. Marĩkĩrĩria December nĩguo magacoka magĩrutĩrwo wĩra, na koguo nĩ tũkũria aciari mwĩtĩkĩre kũrehe ciana na meregister hamwe na our evangelist Gĩciri, nĩ tondũ program ĩyo ĩkambĩrĩria mweri 22 gũkũ kanitha-inĩ. Koguo please haitũ nĩ kũringĩrĩria ciana icio na kũmaregister na evangelist nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Crash program nĩ mũno nĩ ya ciana iria ikĩrĩ mathukuru rĩrĩa magĩũka hĩndĩ ya holiday nĩgetha maharĩrio wega na makĩrutĩrwo wĩra December. Kuma kũrĩ Women's Guild nĩ megũtũmenyithia atĩ mahoya mao Kiumia nao marathiĩ na mbere mũthenya wa Thursday kuma thaa 11
kinya thinacara na dakika 40 nä mendaga kå rä kia by 6:40 na nä kå rigä marä arigä ria atumia othe metä kä re kå gwatanä ra thä inä wa weekly fellowship nä Thursday from 5 to 6:40 p.m. Ningä nä magå tå menyithia atä mahoya mao ma monthly kana marä a metaga mahoya ma må thiå rå rå ko nä magakorwo kå mweri 28 mweri å yå na nä thutha wa gä thomo gä a gä kå yå na makä å ria atä inyuothe all ladies kana wä wa guild kana ndå wa guild atumia othe magetä kä ra gå ka må thenya å cio wa mweri 28 nä guo magakorwo na mahoya mau ma må thiå rå rå ko. Rä u ngå thoma å rä a twapefomire na Sunday tondå må kå ririkana na Sunday nä guo twarä na må thenya witå wa Thanksgiving na o district nä twakä te na district na ta family no our collections twamä basire na the district na koguo nä ngå thoma performance ya o district å rä a o district ya performire na ngå thoma the total figure nä harä na mbeca cia Thanksgiving nä harä na mbeca cia tithe no nä getha thå thomeke rä othe ngå thoma the total figure ya o district. Wambere na Juda district their total figure yarĩ 156,800. Bethlehem district total figure yarĩ 28,100. Galilee district total figure yarĩ 66,550. Githunguri east total figure yarĩ 68,650. Githunguri west total figure yarĩ 33,750. Spring Valley stroke Jerusalem 79,050 shillings. Gitodhua north 41,720. Gitodhua south 52,200. Tumaini district 38,900. Kiaburo district 25,870. Macedonia district 90,495. Flyover district 153,590. Canaan district 141,750. Unmarked iria itarĩ na rĩtwa iretandĩkĩtwo rĩtwa ciarĩ 18,485. Youth service 17,530. Church school 3,140 and brigade ciarĩ 685. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wanyu na kũiyũkia ũhoro ũyũ wa gũka gũcokeria Ngai ngatho nĩ twamũkĩrĩtie ũhoro ũcio na ngatho nyingĩ na tũkamũcokeria ngatho mũno. Ngai aro nake ũcio wonaga hitho-inĩ na ũheani witũ nake aro mũrathima na mwĩke wega. No ngũmwĩra atĩ ta ũrĩa twarĩkanĩire kĩrĩa district ĩheanĩte ĩgũthiĩ kũrĩ target yao, so everything kũringana na ũrĩa mokire thĩinĩ wa Thanksgiving ĩgũthiĩ kũmeet target ya district. Ngona mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩ nyuma namo ma kũmenyithia, no nĩ mũrigĩrĩria atĩ tũgathiĩ kũu kwa famĩlĩ ĩyo ya Karwanyua nĩgetha tũrũgame na famĩlĩ ĩyo na ningĩ Sunday tũgĩũke twĩharĩirie nĩ ũndũ wa Holy Communion. May God bless you and you well. Thank you. Tuhorera Elder Toro makofi mega. Thank you so much Elder. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ga kũheana kana wĩheani kĩrĩa tũkĩte nakĩo nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Elder Waweru. Mwathani agocwo.
Ũguo nĩguo tũgwĩka nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho na kĩrĩa Mwathani atũrathimĩte, na no njũrie arĩa mena teithio ũmũthĩ gĩcunjĩ gĩa 10 makuhĩrĩrie, angĩ tũcoke tũrũgame na bahasha. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ũmũthĩ, please karibuni. Alafu tugathe Ngai na kũmũcokeria ngatho. Kanitha tũrũgame, please. Cokie ngatho. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũgũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ ũrĩa ũtuonekanĩire na tha nyingĩ Ngai. Twamenya nĩ kiumia kĩngĩ tũrakoretwo tũkiumagara na kũruta mawĩra matiganĩte, na Ngai wa muoyo nĩ ũrakorirwo wĩ hamwe na ithuĩ, tha ciaku iratukinyĩra na ũtugi mũnene. Ũndũ ũcio Mwathani tũkona ti ũndũ wa kawaida. It took your heart, your grace this far. Nĩ tũkwenda kwamũkĩra ngatho, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho Ngai witũ. Hamwe na ũguo Ngai witũ nĩ ũtwarahũrire o mũndũ rũcinĩ rũrũ, na nĩgetha tũke tũgũthathaiye tũcemanie nawe nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ thengiũ Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona nĩ tũgũcokia ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mwanya kĩa mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera kũrĩa Mwathani kũriũka gwake tũgĩaga na hinya, ona ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Thengiũ Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa mahinda maya watũhe kanya gaka tũke tũgũcokerie ngatho na gĩcunjĩ kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo kuma mawĩra-inĩ maitũ Ngai witũ marĩa ũtũrathimĩte namo, na kũrĩa Ngai witũ tũheaga o ũtugi wa o mũthenya, tũkamũra imwe nyingĩ imwe nyinyi, na nĩgetha ciũke irute wĩra nyũmba-inĩ yaku. Mbere yaku Mwathani hena ndungata iria ipapacire kwamũra gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩ ũndũ nĩgetha moke magũtungate. We Jehova Ngai witũ nĩũĩ ngoro ciao, twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio, ona tũkũhoya Mwathani maũndũ mothe mangĩkorwo marũgamĩtie. Jehova Ngai witũ twakũhoya ũmaririkane, na makĩria mũno Ngai witũ icio ingĩ 90% icio matigĩtie, ũrotuĩka Mwathani wa gũciararamia, na nĩgetha iruhingie maũbataro mao mũthenya na mathereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hamwe na ũguo Ngai witũ harĩ arĩa angĩ na ithuĩ tũkĩte na mũhothi wa kawaida, nĩ thengiũ Ngai witũ tondũ no twĩraga tũtikae gũka nyũmba-inĩ yaku ũtheri. Ona ithuĩ Ngai witũ twakũhoya ithuothe Jehova, tũkĩneana Mwathani mũhothi ũyũ wa ngatho na ũrĩa Mwathani ũtũtugĩte naguo, ona ithuĩ Ngai witũ ũtũririkane. Thengiũ Ngai witũ na nĩ ũndũ wa Sunday ũguo watũteithirie tũgĩũka na tũgĩathĩka. Nĩ tũĩ Mwathani ndũkũriganĩrwo nĩ ũguo, no gũthiĩ na mbere gũtũrathima na nĩ tũgũtherema, na nĩgetha ona parish ĩno itũ ĩhande wega na ngumo yaku ĩthereme kũgerera wĩrutĩri ũyũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia, na arĩa hihi mangĩkorwo mokĩte nyũmba-inĩ yaku matarĩ na kĩndũ, Ngai witũ twahoya we nĩ wonaga makinyĩrie wega waku, na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Ngai makona ũndũ mangĩgũcokeria ngatho naguo. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na ngĩa na mũndũ ũmwe please kũndeithĩrĩria haha. One deacon, Tumaini
Tumaini na twina Canaan. Tugerie ikuhiũha nĩ ũndũ wa mathaa. Thanks so much. Tumaini na Canaan na Gĩtothua North marũmanĩrĩre ũguo. Canaan, Gĩtothua North. Na Gĩtothua South. Gĩtothua South, Gĩtothua South. Ene member quiz hapa. Na flyover. Twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho. Flyover district. Ngatho nĩ wendo waku, nĩ wendo waku. Na Galili. Galili. Twako heogoshi, twako heogoshi, twako heogoshi, twako bara, twako bara, West, Macedonia, Judah. Mũrathime nĩ gwathĩka na mũrathime mũno makĩria. Thank you so much Elder Wawero. Aka nĩ kahinda ga kũigua mathomo maitũ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma athamaki wa mbere 19 kuma 9 nginya 18. Athamaki wa mbere 19 kuma 9 nginya 18 tuthomerwo nĩ Nita wa Boy. Harĩ ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma Aroma 8 mũhari wa 28 nginya 30. Aroma 8 28 nginya 30 tuthomerwo nĩ Pauline Githara. Haya tuthome. Na kũu agĩtonya ngurunga-inĩ akĩrara kuo, na atirĩri kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩũria atĩrĩ, ũreka atĩa
ureka atia guku Elija? Nake agikiuga atiri, ni uiru nduire ndinaguo muno ni undu wa Jehova Ngai munene wa ita, ni gukorwo ciana cia Isiraeli ni itigite kurumirira kirikaniro giaku, ikagũithia igongona ciaku thi, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora. Na niĩ o niĩ nyiki no niĩ indigarĩtie, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake akiuga atĩrĩ, tauma ũkarũgame kĩrĩma-inĩ igũrũ mbere ya Jehova. Na atirĩrĩri Jehova akĩhĩtũkĩra hakuhĩ na hau, na ruo rũhuho rwĩna hinya mũno rũgĩatũranga irĩma, ona rũgĩkĩhũranga ndwaro cia mahiga rũgĩcinyũranga cienyũ mbere ya Jehova. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ rũhuho-inĩ rũu, na thutha wa rũhuho rũu gũkĩgĩa gĩthingithia gĩa thĩ. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ gĩthingithia-inĩ kĩu, na thutha wa gĩthingithia kĩu gũkĩoneka mwaki. No rĩrĩ, Jehova ndarĩ mwaki-inĩ ũcio, na thutha wa mwaki ũcio hakĩgĩa kamũgambo gaceke kahoreru. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elija akaiguire akĩhumba ũthiũ wa nguo yake ya igũrũ, akiuma hau arĩ akĩrũgama itonyera-inĩ rĩa ngurunga. Na atĩrĩrĩ, agĩkinyĩrĩrwo nĩ mũgambo ũkĩmũũria atĩrĩ, ũreka atĩa haha Elija? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ ũiru nduire ndĩnaguo mũno nĩ ũndũ wa Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ gũkorwo ciana cia Isiraeli nĩ itigĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩaku, ikagũithia igongona ciaku thĩ, na ikoraga anabii aku na hiũ cia njora. Na niĩ o niĩ nyiki no niĩ ndigarĩte, na no iracaria muoyo wakwa iũrute. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũcoke na njĩra ĩrĩa ũroimire nayo, ũkinye werũ wa Dameski. Na wakinya kuo ũitĩrĩrie Hazaeli maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamaka Suriata. Nake Jehu wa Nimshi ũmũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Onake Elisha wa Shafatu na kũu Abeli Mehora ũmũitĩrĩrie maguta nĩguo agatuĩke mũnabii ithenya rĩaku. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũkahonoka kũũragwo nĩ rũhiũ rwa Hazaeli oragwo nĩ Jehu. Nake ũrĩa ũkahonoka kũũragwo nĩ rũhiũ rwa Jehu oragwo nĩ Elisha. No rĩrĩ, nĩ ngwĩtigĩria andũ 7,000 thĩinĩ wa Isiraeli, nao othe nĩ arĩa matarĩ maturĩria Baali maru, na tuo tũnuo twao tuothe tũtirĩ twa mũmumunya. Kamũhari ka mũico. Tondũ ũcio agĩkiuma kũu agĩthiĩ agĩkora Elisha wa Shafatu agĩcimba na ndegwa ciohanĩtio igĩrĩ, moha 12 aciumĩte thutha, nake we mwene arĩ hamwe na icio cia rĩoha rĩa 12. Nake Elija akĩgera harĩ we akĩmũikĩria nguo yake ya igũrũ. Mũthomi nĩ Neta Wambui. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona buku ya Roma 8, namba cia karatathi nĩ 1283. Twanjie hau 28 tukinyie 30. Aroma 8 kwanjia 28 nginya 30. Gĩkorwo nĩ muonete tũgũthoma. Mũthomi nĩ Pauline Gĩthara, niĩ na Jesu twĩ ndũguo. Ningĩ nĩ tũĩ atĩrĩ, harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire eke-rĩ. Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo.
nĩ gũkorwo andũ arĩa emenyeire o tene nĩo orereirie o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa mũrũwe atariĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a Ithe witũ. Nao acio orereirie ũguo o tene nĩo ningĩ etire, nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu, nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Mwathani arathime mathomo ma mbuku yake theru, rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 308 rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩguo tũigue mũheani wa kiugo. 308 rĩrĩa ikũrũ nĩ namba 280. Ndĩbataithio nĩwe Mwathani mũtugi na mũgambo. Wauga namba? Okay. Gwĩta namba 8. Okay, sawa. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda. Hey
tukirĩrĩirwo nĩwe. Twahoya gũtũũra twĩkaga ta wendi waku Mwathani. Twahoya gũtũũra tũgũkenagia matukũ marĩa mothe ũgũtũhe ma mũhuro wa riũa. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Ona nĩ ihinda rĩrĩ watwamũra kũigua kiugo gĩaku gĩtheru Ngai. Twerekereria moko-inĩ maku Mwathani. Arĩria ngoro citũ Jehova Ngai, o ũrĩa tũkwenda cigue mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakũnyihĩra mũno. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩwe twambararia rĩu. Thamaka Mwathani. Thamaka Jehova Ngai. Gĩikaro gĩkĩ nĩwe twatũgĩria. Any other power Jehovah, we silence it, oh Jehovah Father, in Jesus mighty name. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tunaweza keti. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa nĩ Joyce Muthoni wa Mwaura, na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia. Nĩ angenetie nĩ tha ciake na ũtugi wake mũnene ũrĩa anginyĩrĩire kũndũ ũrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti kwĩrutanĩria, ti hinya wakwa, no nĩ Mwathani wendete andũ ũrĩa ndĩ. Bwana asifiwe. Na ngakĩigua tu kũmũnyihĩra, ngaigua kũmũtĩĩa, ngaigua tu ngwenda gũtũũra ndĩnyihĩtie harĩ we, na nĩgetha ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Johana mũbatithania ũrĩa oigire hĩndĩ ĩrĩa athondekaga njĩra rũng'ũrĩ-inĩ Jesũ atokĩte, oigire kwenda ũrĩa ũroka ambarare, nowe athi na mbere kũnyiha. Bwana asifiwe. Na nĩguo ihoya rĩakwa, ngwenda gũthi na mbere tu kũnyiha harĩ Mwathani. Ngwenda gũthiĩ na mbere kwĩrekereria harĩ Ngai, we atuĩke wa kwambararaga igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe. That's my prayer this afternoon. Na nĩ ndĩkĩrĩ mwega, nĩ nyendete Jesũ ũcio nĩ ũndũ wa kũnjiguĩrĩra tha, ona kũnginyĩrĩria tha ciake, ngaigua tu nĩ ngwenda kũnyiha harĩ Mwathani. Nĩ ndarũgama haha na ti tondũ atĩ ndĩ mwagĩrĩru mũno, no Mwathani nĩ ahe mweke wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩake. Nyihĩte mũno ngĩmwĩrekereria atuĩke wa kwaria na ngoro citũ ahũthĩrĩte niĩ. Bwana asifiwe. Na ngamenya atĩ ona ndiũĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, no nĩ tondũ nĩ anyamũrire. Ona ngamenya aingĩ anyu mũikarĩte kũu mwĩna kiugo kĩnene mũno mũno ngoro-inĩ cianyu, ona nĩ mũthomete Bible mũno mũno, no nĩ tondũ Mwathani nĩ ahe mweke ũyũ, ngaigua kuoya nyihĩte mũno magũrũ-inĩ make. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno, tondũ ndikwenda kũmũikaria. Ndĩrona tha iria tumaga ci hakuhĩ gũkinya, na ndikwenda gũkorwo atĩ nĩ niĩ ngũmũikaria. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa 1 Kings 19, na twanjĩrĩria mũhari wa mũtheri ũrĩkũ 9, kuma 9, na nĩ twathomerwo kiugo kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa Romans 8 kuma verse 28 to 30. Na kiugo kĩa Mwathani thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũikara rĩtana-inĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Gũikara rĩtana-inĩ rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Na nĩngwenda tũgĩthiĩ na mbere wanjie gũthuthuria ngoro yaku, tondũ nĩ warehirwo thĩ ĩno nĩ Mwathani rĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ithuothe tuombirwo na gĩtũmi kĩa Mwathani. Tondũ korwo hatiarĩ gĩtũmi kĩa Ngai, tũtingĩambirwo na tũtingĩokire thĩ ĩno. No ta ũrĩa arĩirie Jeremia akiuga amũmenyete nginya ona atarĩ aciarwo enda-inĩ, ona atokĩte nda-inĩ ya nyina nĩ amũĩ. Ũguo amũmbĩte tene nĩgetha agoka kũhingia gĩtũmi kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Ngwenda wĩthiĩ tũgĩciragia
tondu nie ni ndombirwo ri tondu ni ndarehirwo thina ri gitumi kiria giatumire nyumbo ri tondu ndiombirwo ndurethia mihango hapa na pale ri gitumi kiria giatumire Ngai athugunde kuria matu-ini akiuga reke tumbe mundu uhana Elder Joyce. Bwana asifiwe. Na ugikarirwo thi kuria iguru gugituika kumbo mundu hana tawe uke uhingie gitumi kia Ngai. Twiciria atiriri gitumi kiu giatumire uthugundwo ri ni ugikinyanirithĩtie iguru ria muturire waku. Bwana asifiwe. Tondu gutire kindu karugameria Ngai umwire ndaregire kuhingia gitumi giaku ni undu wa undu uyu. Bwana asifiwe. Na thiini wa ibuku riu twarigiriria nario nguthi kuringana na uria roho wa Ngai ekundeithia tondu to nginya numaniririe ithe itiguo. Riu twarigiriria nario twerwo ati twi sisters and brothers of Christ, Christ being our firstborn. Ithe itiguo ati Jesu niwe firstborn itu, ithuĩ twi sisters na brothers cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Na tuli sisters na brothers cia Jesu ri na Jesu niwe watukwiriire agitukinyiriria thakame yake aria tumenyanite na Mwathani. Ni twigerekanitie nake, ni tugereire makinya maria Jesu ageragira. Bwana asifiwe. Tondu Jesu okite papaciri kuhingia wendi wa Ngai na gutire undu ngiagiririirie eke uguo Ngai endete oke ahingie. Bwana asifiwe. Ithuĩ tukegwatia ki ati ni kii giki kiagiririirie uhingie wendi wa Ngai na ni atwiriire maundu mothe mega. Ukamwira ni mihango ya gucaria indo cia thi agakwira ngianjihokire ningiakuheire indo icio ona utastrugglete. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twathomerwo kiugo thiini wa 1 Kings na turathoma uhoro wa mundu wa prophet wetagwo Elijah. Ndungata ya Ngai tumioi muno, tumikuotaga, tuinirwo nyimbo nyingi muno cikuotitwo na ndungata ino tondu ni ndungata yerekereirie Ngai na ndungata yendete Mwathani. Ndirathoma na ngona ati mundu gwitwo Elijah atungatire ihinda riarĩ rĩritũ muno ta ihinda riria turi thiini wario, na niguo ndirakira ngoria ni ngegwatia kihe Ngai. Bwana asifiwe. Ihinda riarĩ rĩritũ muno ona ithuĩ tutire ihinda-inĩ ta riu reke ndie kugerekania na ria Elijah tondu ithuĩ tũrĩetĩkĩrie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, tũrĩetĩkĩrie kuhoya. Mwathani agocwo. No atũrĩte ihinda ria muthamaki wetagwo Ahab na mutumia wake warĩ very evil wetagwo Jezebel. Ihinda riarĩ na moritũ muno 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 muno. Mundu gwitwo Elijah kurugamirira uhoro wa ma na kwihoka Ngai. Bwana asifiwe. Na ni arugamire gatagati-inĩ ka maundu mothe, ni arugamire. Ndikwenda kumutwara muno maundu-inĩ ma Elijah tondu ni mũĩ uhoro wa Elijah. Elijah ni ũrĩa wahoete mbura ĩrũgame mĩaka 3.5 na gũkĩaga kura. O we agicoka maru-inĩ akihoya rĩngĩ mbura ĩke atĩa, na tũtindaga tũkĩina rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ tũĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa ndungata ĩno ya Ngai yekire nĩ ũndũ wa kwĩhoka na gwĩtigĩra Ngai. Ari connected harĩ Mwathani atĩ Ngai nĩ angĩekire ũrĩa wothe aramwĩreke. Bwana asifiwe. Are you connected? We connected harĩ Mwathani atĩ no ũhoe ihoya Ngai matu-inĩ arũgamie maũndũ mothe kũrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa harũrũkio kĩa kũrathime. Bwana asifiwe. Na rĩu ndungata ĩno ya Ngai gũgĩkinya hĩndĩ thĩinĩ wa chapter ĩyo twathomerwo, gũgĩkinya hĩndĩ ngũmũhe na ihenya nĩ ũndũ nĩ kwarĩ ngai cia Baali nĩcio ciingĩhĩte ihinda-inĩ rĩu iria ciarigicĩirie Ahabu na Jezebel, na ciarĩ nyingĩ. Twatho ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩroiga
mari 450 na angĩ 400 arĩa maikaraga metha-inĩ arĩa mahũthĩkaga nĩ mũndũ gwĩtwo Ahab. Na gũgĩkinya handũ tondũ ndungata ĩno ya Ngai nĩyendete kũrũgamĩrĩra Ngai wao, akiuga nĩ nginya gũkũmenyekana nĩ Ngai ũrĩkũ wa ma. Ndĩramũhe na ihenya thiĩ mwĩthomere ibuku. Na nĩguo etirie citagwo ndegwa mathi magacicine kĩgongona, metie mwaki kuma igũrũ na ũitĩrĩrio ithe mũtiũĩ rũgano rũu, na magĩgĩtia magĩkĩamba kũheo chance Ngai cia mbari ciĩtie, gũtirĩ mwaki wokire. Elijah rĩrĩa wĩtirie ũkĩharũrũka na ũgĩcina kĩgongona. Ihinda-inĩ rĩu Ngai ici ciothe nĩ gũkua ciakuire. Bwana asifiwe. Na ciakua kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra kĩrĩa hau rũgongo tũtanathoma, ũhoro ũcio atĩ ũgĩkinyĩrĩra Jezebeli. Wakinyĩrĩra Jezebeli akĩrakara mũno nĩ ũndũ wa ũguo Elijah ekire kũraga ngai ciake. Bwana asifiwe. Na akiuga rũciũ rũrũ rũrakĩa o ũguo weka andũ acio noguo ngagwĩka. Mwathani agocwo. Elijah akĩgĩa na kũhuoroha ngoro yake, akĩigua guoya ngoro-inĩ yake, na nĩho ibuku rĩratwĩra nĩ kũrorire akĩũra toward the wilderness, na kũu werũ-inĩ akĩũra agĩthiĩ na magũrũ tondũ nĩekĩrwo guoya nĩ Jezebeli. Ndĩrakira na ngoiga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya Ngai na nĩguo yetĩkĩtie Ngai rĩ, na nĩguo yahoya maũndũ manene magatuĩka ma gwĩkĩka rĩ, kamũgambo gaka ka Jezebeli gakuga nĩekũmũraga, ona kono ihoyo irio ige Jezebeli ciakue mbere yake, Ngai thĩ ndakĩiguire, no nĩ concentrate na the voice. Bwana asifiwe. Concentrate na mũgambo, na mũgambo ũyũ rĩrĩa anjĩrĩirie gwĩciria ũhoro waguo wamũthengirie meciria make harĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa wathengirie mũgambo ũyũ wathengirie meciria make harĩ Ngai, Elijah ũrĩa warĩ hinya wa kũrũgamia mbura nĩguo aiguire, akĩona rĩu no njĩkire atĩa, no njũrire. No nĩ ndĩrakenagio nĩ ibuku rĩa Ngai tondũ orire arorete na kũu njĩra ya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Bwana asifiwe. Nderigirwo, orire arorete kũrĩa angĩthiĩ kuonana na Ngai. Na nĩguo tũrona athiĩte handũ akanoga agaikara kamũtĩ-inĩ gakamwethia. Ibuku rĩa Bible ya Gĩkũyũ nĩguo eroiga. Agĩkoma hau, Ngai akĩmumĩrĩra tondũ nĩendete, no amwendete na njĩra nene. Bwana asifiwe. Na handũ andirane na mũndũ ũyũ mang'eng'ane ũgwĩtwo Jezebeli rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, tiguo twĩkaga. Mũndũ angĩũka njĩra-inĩ ciaku akũrange akwĩre kĩũndũ rĩ, ũngĩka atĩa? Nĩ kũng'eng'ana mũng'eng'anaga na ũrĩa wothe ũngĩhota mũng'eng'ane. Rĩngĩ ona ũngĩteng'era na borithi ũthiĩ ũkamũthitange, nĩ aroiga nĩ egũkũraga, maũndũ maingĩ. Ũyũ nĩ kũrorire akĩeherera. Ũguo gwĩ kũndũ tũrabatara tũkora na magũrũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha ngoro citũ citikae kũnyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ũkora no ndũkore wĩrigĩtwo ũrothiĩte na kĩrĩma-inĩ, ona korwo no ũrĩa ũkĩte na gũkũ Membley gũkũ gwakoma gũkũ thĩ ũkahoyaga. Bwana asifiwe. Ngai agũkorage kũ? Akũragĩrie wĩ gũkũ. Mwathani agocwo. Akĩmũkora, akĩmũtũmanĩra, akĩmũhete irio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua iria ciatwaragwo nĩ ihuru. Akĩrwo kĩra ũrĩe na ũnyue nĩ tondũ thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yaku nĩ nene. Bwana asifiwe. Tiga gũikara wĩrigĩtwo mũndũ wakwa, amka ũrĩe na ũnyue kiugo kĩa Ngai tondũ thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere nĩ nene. Tiga kũmakio nĩ kaũndũ kau ũragerera thaa ici. Bwana asifiwe. Tokĩra ũrĩe kiugo kĩa Ngai na ũnyue tondũ Ngai aragũtwara kũndũ kũnene. Ũreheirwo kaũndũ kau kanini nĩ Saitani nĩgetha wage gũconcentrate na Ngai, agũtunye wehere purpose-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Na Ngai he maũndũ manene mũno arenda gũkũhũthĩra we wĩke. Bwana asifiwe. Saitani okaga agatweheria na tũmĩgambo. Saitani okaga kweheria na tũmathĩna fulani, agakweheria harĩ gĩtũmi kĩa Ngai
ukanjia go concentrate na itumi na iondo ici cioka ukehera purpose-inĩ ya Mwathani. Na maundu maria Ngai akwihokeirie na guku mbere ni manene. Korwo no uikare we mundu wirumitie hari Mwathani. Bwana asifiwe. Atwathoma. Bwana asifiwe. Akimukora akimworia niki ureka guku Elijah. Bwana asifiwe. Kuuri beri kuuri kugiritie Ngai agutungatire Ngai akenawe wendi waku ri niki ureka ku. Bwana asifiwe. Ureka atia ku na ku tikuo gukwagiriire. Mwathani agocwo. Elijah tondu nderigitwo ekuwa no athikagiriria mugambo wa Mwathani. Na niguo turaigua kiugo kia Ngai gigitwira Mwathani ni okire ahana agiuka hana ruhuho rwari runene muno agiuka hana ruhuho rwari runene muno ruhuho rwathire rukiananga nginya mahiga maria mari haria hari hakuhi na Elijah. Bwana asifiwe. No kiugo kia Ngai giatwira ati Ngai ndari handu hariko. Ngai ndari handu hau. Mwathani agocwo. Hindi ria twi maundu-ini matutindikite nginya magatutwara handu kona-ini ri ni uthikagiriria mugambo wa Mwathani. Ni tutendaga migambo ingi yukaga na yukaga na mirurumo. Mugambo wa Ngai yukaga wi muceke. Bwana asifiwe. Migambo ino ingi yukaga wi mirurumo ihana gukururania iondo na maundu. Mwathani agocwo. Ringi ni ndwari ni okire gwaku ukaigua kimururumo kia andu kirakwira ino ndingihonera guku. He pastor ndiraiguire na guku urahoyanira murimu uyu urogeka atia. Imururumo cio kaigua tari mururumo wa Ngai itondu wokania wihananitie ni pastor urahoyanira. Bwana asifiwe. Ugekora waingira tondu marungu fema ngi utangigathie tondu ni wagire gukitiria na guthikiriria mugambo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Elijah nderigirwo akimenya ucio mugambo ona woka wihananitie ukimomoraga ri Ngai witu ndokaga atia. Ngai witu ndokaga uguo. Mwathani agocwo. Na ngaririkana hindi imwe mwana warwarite wari hakuhi muno nani na ni twagirwo ni andu aingi muno tondu ndari very close to that family. Ni twagirwo ni andu aingi muno tukirirwo na kuria tungitwara mwana ucio athia kahoerwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Icio nicio huho iria ciukaga hindi ria wi hatikaini. Hindi ria wi mathina-ini wonaga andu aingi muno agukuhe advice. No weri uthikagiriria migambo ya ndui kana ni wendaga kuigua mugambo muceke wa Mwathani. Tondu ucio noguo rigutwaragiriria njira-ini iria ciri cia uthingu. Bwana asifiwe. No ucio niguo tagakuruta purpose-ini ya Ngai. Tondu maundu maya ri maria mokaga njira-ini citu ri mothe matikoragwo moimanite kwa ngoma tondu ithuĩ tũĩ gũkemera. Bwana asifiwe. Mokaga magũtũthondeka tũkinyanĩre purpose-inĩ ya Mwathani. Ithuĩ to kiugo kia Ngai gĩtwĩraga atĩ niĩ ndĩ handũ ngĩmũthaithanĩrĩra nigetha gwĩtĩkia kwanyu gũtikae gwĩka atĩa gũthira nigetha ndamũhotanĩra rĩ mũgatuĩka a kũmagĩrĩria andũ angĩ. Bwana asifiwe. Riu kihuhukania ni gigiukenie ndranena kihuhukanio ni ngatuika wa kuthondekwo ni Mwathani hotanirwo ndungomiriria andu angi a Mwathani na ni thira na kihuhukanio. Bwana asifiwe. Undu uyu ni urekiraga ngoro yakwa kieha na thina muingi. Ni mahinda maigana toko ngurite ngakinya miaka iria ndi nayo he maundu manene muno Ngai anyumbite ngeka
na matire marakinyanira ona oguo ngurite. Bwana asifiwe. Ona ni undu wa kwirigwo ri, ona ringi ngoima thi ino matari makinyanira. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. No Ngai ni mwega, tondu acokanagiriria andu ake aria endete. Netaga andu ake kumariria, amariria na kiugo giake amacokie njira-ini ciake ni undu wa kumenda. Toiga wi mwenderu miaraho ya umuthi. Toiga wi mwenderu miaraho ya umuthi. Tondu purpose yaku ndiguthie irima utahingitie wendi wa Ngai. Nikio gwitire muthenya wa umuthi nigetha witaukwo na wimenye ati wi mundu wa bata muturire-ini uria turatura. Wirekererie Ngai nigetha hingie gitumi giaku nawe. Bwana asifiwe. Ciana citu ciurite nyingi, turarira utuku na muthenya ni undu wa ciana. Na we niwe Elijah wa muthenya wa umuthi uria Ngai acuthiriirie gukrema ciana icio ciuke uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe. Tukwiragwo ni muhunjia wa githungu ati ona kwi hindi gwakinyire we omakioya ikinya ria guthi kuhoya irabu iria cie guku cithire. Bwana asifiwe. We wikite atia kana wetereire o thirikari uria iratinde kiuga ni kunina njohi? Ndui wina hinya. Ithuĩ ti Elijah wetagia mbura ĩkoima igũrũ. Kiugo kĩa Ngai kĩragĩtwĩra ka twĩ no ndiganu na Elijah arĩ o mũndũ ta ithuĩ. Ithuĩ itiguo. Ũguo he kũndũ tũthiĩte tũkethengio nĩ ũndũ wa mĩgambo ĩrĩa tũrakorana nayo nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũratũngana namo. Na moritũ maya mokĩte gũtũthondeka ta ũrĩa tũthomire kiugo thĩinĩ wa Romans 8. Ati maundu maya mothe marutithanagia wira kia wega kuri aria mehokete Mwathani na kuri aria Ngai etite na gitumi giake. Bwana asifiwe. Ithe tiwe mwita na gitumi kia Ngai. Uguo maritu mokari tiga kuona ni Saitani ajia gwetha Ngai gatagati-ini ka moritu macio okite guguthondeka na mathina maya nigetha watorania agutume ta Elijah. Bwana asifiwe. Nginya na gugiuka thiku iki na Ngai ndari hau. Gugiuka mwaki ona hau ndari. Bwana asifiwe. Nginya riria hokire kamugambo kari kanini na gaceke. Bwana asifiwe. Hau niho Ngai ari. Na do you know kuma hau Elijah ni gutumwo atumirwo. Bwana asifiwe. Erirwo acoke na kuria kumite athie akanoiti muthamaki Jehu na muthamaki Hazael. Acoke anoint mundu gwitwo Elisha atuike successor wake. Bwana asifiwe. Korwo twikire wa guthikiriria mugambo wa Mwathani ri, korwo ni eheririo ni ihuhukania ici ciothe ciokite ri, Elijah ri na maundu maria mothe ekire thutha wa Elisha maundu maria mothe ekire thutha wa Elijah ri mangiekirwo no tondu ndangionire mundu wa kumwanoiti. Bwana asifiwe. Utete chances cia Ngai cigana muturire-ini waku ni undu mathina ni mokire, moritu ni mokire, we ukanjiriria gu concentrate na mathina ugithikagiriria migambo ya andu handu thikiririe mugambo wa Ngai urakwira wike atia. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ, tũgĩkũra mami witũ nĩ arindaga marigũ na ngamenya na inyuĩ noguo. Ithuĩ itiguo andũ arĩa marĩ a marigũ kwa Estanga gũtikoragwo marigũ nĩ rĩmuru. Ũcio ndangĩmenya ũhoro wa kũrinda marigũ no ngaramenyeire na gũkũ. Twarinda marigũ rĩ, twaheagwo mũkaana nĩ aciari aitũ tukerwo tutikae kumarinduria ngamani na wiki kwirua. Thikũ mũgwanja mani na thikũ mũgwanja kwirua. Riu ni makirindagwo wega magekirwo mahuti na kina magakunĩkwo. Niĩ nĩ ndirikanaga mami arindaga maingĩ biũ na gatiramu karengetwo nuthu ũũ tondu twarĩ ciana nyingĩ. Magakĩrwo matikanae kũrindurio thikũ mũgwanja itekĩte atia itathirĩte. Bwana asifiwe.
no nĩ ũndũ wa ithuĩ kwagana ta ciana rĩ nĩ twathiaga kũrora gathiĩ ũkaguũraguũria guo ũkaigua rĩtirĩ rĩrerua no nĩwona nĩwathũkia thikũ ici nĩ igũkĩria tondũ nĩwatũma ngwĩciria nĩ rĩera rĩaingĩraga rĩu rĩgagirĩrĩria marigũ merue. Nĩ twareherwo harĩa mega mũno amarĩa matiakorirwo mekĩtwo mĩtugo ĩyo twekaga. Marigũ macio makaga gũkinyanĩra na magakĩria thikũ cia kwĩrua. Bwana asifiwe. Oh dear. Rĩu rĩ gũthondekerwo-inĩ gwaku kwa Mwathani ũgakinyanĩra wendi-inĩ wake rĩ ũthatĩtie maita maigana. Bwana asifiwe. Tondũ kũrora marigũ matarĩ makinyanĩru nĩwe ũrĩa ũthengagio nĩ yũndũ ũgathengio kamba kwehera harĩ Ngai ũgĩgathi kwehera thiĩngĩ ya gũcoka rĩ Mwathani nĩ ekire atĩa? Nĩ ahĩtũkire thikũ ciaku cia gũgũthondeka rĩ ũgatuĩka mũndũ wĩna hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ igathata. Bwana asifiwe. Ũguo gagĩikara ũtarĩ ũrakinyanĩra wendi-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Tukaga gũkorwo nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩteithia na magocithie Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na Mwathani nĩ atwĩhokeirie maũndũ maingĩ mũno. Mwathani atwĩhokeirie maũndũ maingĩ mũno. Atũroraga ũguo akarigwo rĩu aya rĩ aya na nĩ ndamahonokirie rĩ kwao gũikarĩte na mathĩna ta maya magaika kamerigĩtwo nginya ha. Bwana asifiwe. No nĩ ũndũ wa kweherera kĩ huho cioka ithuĩ tũthiaga na huho ũkangora mũthĩ ndĩrarĩ haha njoetwo nĩ gĩthingithia ngaikio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Victory 3. Bwana asifiwe. Njeherete njĩra-inĩ cia Ngai nĩ ũndũ niĩ thiaga na kĩ na kĩrũhuho gĩthingithia gĩoka nĩ niĩ ũcio maũndũ marĩa mangĩ moka nĩ niĩ ũcio ndirĩ na gĩkindĩrio kĩega harĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tamakai Ngai ũrĩa angĩka maũndũ manene korwo no twĩtaũkwo na twĩmenye gũikara koro-inĩ ĩrĩa twetirwo nĩ Mwathani. Elijah agĩthiĩ akĩanointi ndungata cia Ngai na mũno mũno Elisha ũrĩa watuĩkire successor wake. Bwana asifiwe. Ũrĩa korwo Elijah nĩ agire gũthikĩrĩria wendi mũgambo wa Mwathani ũrĩa wahĩtũkaga. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kũngĩathire atĩa tondũ tũtingĩonire Elisha. Mwathani agocwo. Na mũririkane Elisha niwe wacokire gũkagaya double portion yao ya Elijah. Mwathani Bwana asifiwe. Hihi rĩ he mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩgaĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩ double. Bwana asifiwe. Kana ona makuonaga arĩa makuonaga na kũu matingĩenda kũigua na magĩtanio nawe. Mwarigagwo ũhonokanio korwo nĩ woyũ nĩ ona ndingĩwenda. Bwana asifiwe. Tondũ ũtũraga wĩ marigũ mathatu tondũ ũtũraga ũhingũrĩte matikerua. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rekei twĩrirĩrie gũikara ta wendi wa Ngai. Twaikara ta wendi wa Mwathani ndĩna maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. He mũthenya ũmwe ndĩrathiĩte handũ twĩna atumia aingĩ erĩ kũhoya na tĩ hau o wiki-inĩ ĩno tukĩrĩkĩrĩria rĩ kũrora thimũ yakwa ndakorire ĩna missed call 6. One person. Kirigwo karĩ thĩno kakũgĩire ki. Ngĩona hũre thimũ ĩyo. Ngĩhũra. Ũcio ndahũrĩire anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ wona message. Aca ndionete. Thoma message. Niĩ ngĩgĩthiĩ kũrora message. Message rĩ na nĩ wega ngwete rĩ nĩ wega twencourageanage thĩinĩ wa Mwathani. Ithe itiguo twĩkĩranage hinya na tũmenye atĩ kwĩrekereria Mwathani na kũhoya Ngai ti tũhũ. Kwĩ maũndũ manene mekĩkaga in the spiritual realm ya kwa ngoma. Maũndũ-inĩ macio nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũbunjaga. Immediately after gũkorwo mahoya-inĩ
ngĩthoma message yoigaga atĩrĩrĩ, ena nĩ ngũmĩthoma ũrĩa yarĩ. Come na mũke na Elder Kabiru mũhoere ndĩrenda kũhonoka. Mũndũ ũcio arĩ kũnene mũno. Bwana asi mũtingĩhũrĩra Mwathani rũhĩ. Mũndũ ũcio arĩ kũnene, ũguo nĩ roho wa Ngai wamwarĩirie etĩkĩre Mwathani. Rĩngĩ nĩ ihoya rĩaku, rĩngĩ nĩ ihoya rĩa ũrĩa ũngĩ, nĩ ihoya rĩa ũrĩa wĩyumĩte rĩngĩ kũrĩa na kũnyua, akĩohorithia andũ arĩa othe mohetwo cioho-inĩ cia kwa ngoma. Nĩrĩo rĩarutire wĩra rĩgĩkinyanĩra mũthenya ũrĩkũ? Rĩgĩkinyanĩra mũthenya ũcio. Bwana asifiwe. Na nĩguo ndekire, o hau ngĩoya thimũ, nĩ ndonete Elder handũ ũguo ahĩtũkĩte, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩna kwa, akĩnjĩra harĩa akĩrĩ, akĩnjĩra kaũndũ areka, ngĩmwĩra kau nĩ ũkwamba gũtiga, twambe tũhiũhe, tondũ ũndũ ũyũ ndwendaga gũikario. Reke ndĩmwĩre, tũrathũkia nĩ gũikaria maũndũ. Kwahota gũkora Saitani ningĩ nĩambire kĩgongona kĩngĩ gĩa kũgirĩrĩria ngoro ĩno ĩndoke ũthamaki. Ngĩmwĩra ona tũkuoya Uber, tũgũthiĩ na na Uber. Bwana asifiwe. Tũgathare ngoro ĩno Mwathani arĩria tũtarĩ hakuhĩ nayo. Bwana asifiwe. Na Ngai nĩ mwega, nĩetĩkĩrire Mwathani na akĩhonoka. Bwana asifiwe. Tamaka maũndũ macio nĩ mũtũrerĩrwo nĩ Mwathani. Makuohorithia ngoro icio cirakaya irigĩtwo cigwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Maybe purpose yaku nĩyo, we ũhoyage andũ no kuohoka. Bwana asifiwe. Njĩrĩga gũcĩrwo karũgano nĩ Elder fulani, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he pastor ũcio rĩ, mbarĩ pastor rĩ, pastor ũcio rĩ, ũmwe rĩ, maheo kĩhunjio rĩ, pastor ũyũ ũmwe rĩ, ndakoragwo na mathĩna, akoragwo we ndarĩ na ũndũ ũramũgia, athoma kiugo nĩ ũguo, ona kanjĩrĩria kuona TV tũkatuni nakĩ. Pastor ũyũ ũngĩ na maikaragwo nake nyũmba ĩmwe rĩ, atindire mabuku-inĩ, athomire Bible, andĩkire noti. Bwana asifiwe. Inyuĩ mũtingĩmenya no ndĩmwĩre, tondũ ona niĩ ndĩrageria kwandĩka ici cia. Bwana asifiwe. Mũndũ ũyũ rĩ, akinya harĩa ũyũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ, akinya kĩgongona-inĩ rĩ, atioyaga moko ũguo, andũ makahonoka, magoka maturĩtie maru. Bwana asifiwe. Nake ũyũ ũngĩ ũtũraga na ibuku na Bible, wĩra wake nĩ mũritũ. Mwathani agocwo. Agĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai kũhoya, kũmũria atĩrĩrĩ, Ngai we ndũkĩrĩ just, niĩ ndũraga haha, niĩ kumanagia njaragia nĩ atĩa ngũthiĩ kũhunjia nĩ atĩa, na mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ ũndũ ekaga, twathiĩ kũrĩa we areka oro maũndũ mageka atĩa magekĩka. Bwana asifiwe. Do you know ũrĩa Ngai amwĩrire? Ũcio mbara yake yarũirwo nĩ aciari ake. Bwana asifiwe. Ũcio yake yarũirwo tene, ũguo rĩu we ndarĩ na mbara nene ya kũrũa, no we ũrarũa yaku na aciari aku nĩ ũratuagĩra mĩnyororo. Reke ndĩmwĩre, gũikara ũguo tũikarĩte tũratũma nginya ciana citũ igatũra kĩoho-inĩ kĩnene. Nĩ kaba tũngĩikara purpose-inĩ ya Ngai, tũmohorithie na tuge atĩrĩrĩ, mbara ici tũrarũa nacio thaa ici, ciana citũ itikarũa nacio. Bwana asifiwe. Na ti ũndũ mũhũthũ, nĩ ũrabatara kĩ? Kwĩima na kwĩrekereria Ngai. Mwathani agocwo. Nĩgetha twarugĩkana twaikara ta wendi wa Ngai, tũtũmwo kũrĩ Mwathani. So ihoya rĩu rĩa mũndũ rĩaku rĩ, wĩrekereirie Ngai rĩ, ũkĩohorithagia rĩ, rĩrĩtũmaga Elder wa werũ arũgama haha, we eka ũguo, andũ makoimĩra kũhonoka, mũkoiga nĩ kũhunjia ũyũ mũno. Bwana asifiwe. No nĩ ihoya rĩaku we nĩrĩo rĩrohorithĩtie andũ acio oro tene. Bwana asifiwe. Ũguo ithuothe rĩ, twĩna bata mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei twĩrekererie gũikara
ta wendi wa mwathani gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩatũmire atũmbe. Na mathĩna moka wĩ njĩra-inĩ cia Ngai, menya atĩ ũndũ ũcio ũrarutithania wĩra na kĩa wega tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Caria wega wa ũndũ ũcio gĩtũmi ũndũ-inĩ ũcio, na Ngai no egũkumĩrĩria ũndũ-inĩ mwega. Bwana asifiwe. Mũrathimwo nĩ Ngai, amwĩke wega. Tũtingĩhota gũikara ta wendi ũcio wa Ngai atangĩkorwo tũtehandĩte mũthingi-inĩ mũrũmu, na nĩguo Jesu Kristo. Ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtangĩthengeka, ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtenyenyekaga, ihiga-inĩ rĩa koine, hau noho tũngĩhanda na tũtithengio nĩ ihuhũkanio, tũtingĩthengio hau nĩ mĩaki, tũtingĩthengio hau nĩ rũhuho, tondũ nĩ ihiga rĩtenyenyekaga. No ũngĩkorwo ndwĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩrĩ, Bwana asifiwe, no ũrĩthengeka na ndũkũrugĩka ũhĩe. Mwathani agocwo. Ndũkũrugĩka ũhĩe, na ngũhoya ndũkanaingĩre kaburi wendi wa Ngai na gĩtũmi gĩake kĩrĩa kũmbire nĩ ũndũ wakĩo gĩtakinyanĩrĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũrũgame. Jesu ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie na ngoro-inĩ yaku atĩ ndũrikarĩte gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai, mũbango-inĩ ũrĩa Ngai akũmbire ũgatuĩka, nĩ ihinda rĩaku rĩega warie na Mwathani, mwĩre gũcokia gĩtũmi-inĩ gĩake, na nĩgetha ũtuĩke wa kũhingia wendi wa Ngai. Ihinda rĩrĩa kũhete hũmũ, ihinda rĩrĩa kũhete mweke ũhingie tu gĩtũmi kĩa Mwathani. Nawe ũtarĩ ũramenyana na Mwathani, angĩkorwo wĩ hau na no wende kũmenyana na Jesu, nĩ ihinda rĩega. Oya guoko gwaku na igũrũ na nĩ tũkũhoya nawe. Wĩ hau na no wende Jesu atonye thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩgetha ũikare purpose-inĩ ya Ngai ĩrĩa yatũmire akũige muoyo na akũmbe. Bwana asifiwe. Wera ngoro yaku gwĩka wendi wa Mwathani. Wera ngoro yaku kũrĩa na thengio nĩ yũndũ na maũndũ, ũgathengio njĩra-inĩ cia Ngai. Ũtũũraga ndũrĩ warugĩka, marigũ meru matarĩ merua nĩ ũndũ nĩ mathatire. Woi, ĩra Mwathani agũcokie njĩra-inĩ ciake. Ĩra Mwathani tu akuoe na agũcokie harĩ we, nĩgetha ũtuĩke wa kũhingia gĩtũmi gĩake. Come on.
twahoya tuikaragie hakuhi baba twahoya tunyitagirire mwathani ona moritũ na mathĩna rĩrĩa moka Jehova Ngai ihuhũkanio na ithingithia mwathani itikana tũthengie harĩ we nĩ ũndũ no ũrĩtũrũagĩrĩra na ũgatũthondeka ũgatũtua kĩrĩa ũrenda na ũgatũtũma mwathani gĩtũhe gĩkindĩrio kĩrũmu harĩ we Ngai tũteithie kwĩhanda ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtangĩenyenyeka ihiga rĩakwa-inĩ Jehova nĩrĩ ihoya o rĩa ũmwe witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Barikiwe sana. Nĩ tũhũrĩre Elda witũ rũhĩ rwega. Nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega makĩria. Thengiũ mũno awa Elda, Ngai akũrathime. Tuseme abarikiwe. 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 Abarikiwe sana. Wow. Kiugo kiu kiuma kiugo kinene na gĩoka na njĩra nene mũno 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 na kĩarĩria ũmwe witũ nĩ ona harĩa ndaigua hahutia mũno nĩ hau ha ũhoro wa Elija harĩa athire kĩrĩma-inĩ kĩamba kĩigua rũhuho rũnene ndiũĩ nĩ huho cigana ciana gũthengia wega-inĩ wa Ngai rũhuho rũgĩũka rũkĩhetũka gũgĩũka mwaki warĩ mũnene mũno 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 ndiũĩ nawe nĩ mĩaka igana yana gũthengia wega-inĩ wa Ngai tukerwo nginya harĩ na ũhoro wa gĩthingithia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiũĩ nĩ ithingithia cigana ciana gũthengia wega-inĩ wa Ngai. No ũndũ ũrĩa tũrerwo nĩ atĩ nĩ acokire akĩigua mũgambo wa Ngai. Na mũgambo ũcio woka ũrĩ mũhoreru nĩguo wamũiguithanirie na Ngai na akĩrwo na agĩcoka akĩhingia purpose ya Ngai. Ũcio ũrĩ hau ũtahonokete. Ndũrĩ hingo ũngĩigua mũgambo wa Ngai ũtamenyanĩte na Jesu. Kũhoya ũmwe wanyu etĩkĩre kĩhinga gĩake gĩtuĩke gĩa kũhĩa macemanie na Ngai wake o ũmwe witũ harĩa gĩkũhĩra mũcemanie na mũgĩe ngwatanĩro njega na Ngai. Twakena mũno awa Elda, Ngai akũrathime. Tũkũrũgama na igũrũ tuge kĩrathimo. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na service ĩno ya kerĩ kuma kĩanjia nginya kahinda gaka twamĩrĩkĩrĩria. Ngai witũ arogocwo. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ndung'u Charles, nĩ honokete. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ na Kristo na wa Ngai twĩ ndũgũ mũno. Twarĩkia service itũ tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo 307 ya gũcokia ibuku festival 307. Kutoka ya Mwathani Jesu,